Ni njĩtagwo Jack Olegathĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Olegathĩ Media, kambuni ĩrĩa ĩkaga mawĩra ma graphic design, branding, printing, video na photography, na tũgacoka tũgeka kĩndũ gĩtagwo digital marketing. Mũndũ wothe ũngĩenda motungata maitũ, ithuĩ tũkoragwo B Center o harĩa barabara ĩrĩa ya Mama Lucy. Wambata biũ roundabout ĩrĩa ũgũkora nĩ ya B Center, nyũmba ĩtagwo B Center Building, ngoroba ya kerĩ, mũrango namba 2. Ũngĩenda gũtũnyita na thimũ, namba citũ cia thimũ nĩ 0700 379 701. Kĩbogo 7 kĩbogo 3 7 9 7 kĩbogo 1. No ũngĩenda gũtuona thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, nĩ tũkoragwo Facebook Olegathĩ Media, nĩ tũkoragwo Instagram Olegathĩ Media, nĩ tũkoragwo kũrĩa gwa TikTok Olegathĩ Media, na nĩ tũkoragwo ona YouTube Olegathĩ Media. Kũu nĩkuo tũkoragwo, na woka nĩ tũgũgũtungata na nĩ ũgũkenera motungata maitũ. Karibu. Yes, thank you muno mwiroreri witũ, karibu sana guku kwa John J's Media, na nĩ ngwĩhoyaga icon rĩa mbere gũtwĩrorera wĩtĩkĩre gũ-subscribe na gũ-turn on notification nĩgetha rĩrĩa rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩ-upload video ũgakorwo wa mbere kũmĩrorera. Muthenya wa ũmũthĩ ndĩnjerete gũkũ mwena wa Kayole B Center nĩ tondũ kwĩragwo atĩ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, na tondũ he mũthuri wĩ haha wonanĩtie kĩo wĩra-inĩ wake, ndauga ndĩmũcerere nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria nake, atũhe karũgano gake, atwĩre harĩa umĩte, atũhe mwĩhoko, na nĩgetha we wĩ hau rĩngĩ wahota gũthoma oro kaũndũ na ũtuĩke wa gũfanikiwa mũtũrĩre-inĩ. Thank you and karibu sana. Yes. Yes. How are you my friend? Yedi rauru de mwega. Nigua. Thank you John J's Media, nĩ tondũ wa gũcera gũkũ kwa Olegathĩ Media. Nigua. Thank you so much. Atĩmũga gĩtagwo Ole. Niĩ gĩtagwo Jack Olegathĩ. Na niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ĩtagwo Olegathĩ Media. Na nĩ ndĩragĩcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũgĩũka. Yes. Amwe karibu sana. Thank you so much. Gũkũ nĩ kwa John J's Media. Na nĩ ngoretwo ngĩgwetha gwa kahinda. Nĩguo na ndauga ũmũthĩ nĩ ngũgũcerera. Nĩ tondũ nĩ ũrutaga wĩra mwega by the way. Na ndauga ũmũthĩ ngũcerere nĩgetha nĩ tũkoragwo na eroreri aitũ haha na hena mũndũ ũngĩenda kũmenya ũrĩa wĩkaga, wahota gũteithia mũndũ ũmwe, erĩ na atatũ na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. So no nyende wĩrore mwĩroreri witũ wĩtagwo atĩa, wĩkaga atĩa, tũmaũndũ ta tũguo ũguo. Good. Yes. Mwĩroreri wa John J's Media, o toguo ndoiga, niĩ njĩtagwo Jack Olegathĩ, na niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Olegathĩ Media, na kambuni ĩno ĩkoretwo kuo kuma mwaka wa 2008 nĩguo kambuni ĩno yaciarirwo. Na kambuni ĩno maũndũ marĩa twĩkaga maũndũ ma graphic design. Graphic design na gĩkũyũ nĩ kuga tũcoraga na computer. Tondũ kambuni ĩno yambirie, no njuge yambirie ndĩ primary school. Tondũ niĩ ndĩ primary school mĩaka-inĩ ya 90s, niĩ ndarĩ mũcori, acoraga na gabenjũ na tũramu tũtũ twa colors, na ndarĩ mũcori mũnene ũũ atĩ niĩ mbeca ciakwa cia mbere kũrĩhwo ndarĩhirwo ndĩ class 3. Rĩu ũndũ ũcio ũgĩgĩkũra wĩ thĩinĩ wakwa, na ndathiĩ secondary ngĩthiĩ na mbere na gũcora, na ona ndarĩkia secondary ngĩjoin college, na nda join college rĩu ngĩtigana na ũhoro wa gũcora na kabenjũ, gũcora na marangi, ngĩona njĩke kothi ĩtagwo graphic design, ngĩona rĩu nĩ ngwenda gũcoraga na computer. Ũguo niĩ hakwa ndĩ graphic designer, na rĩtwa rĩngĩ no ngĩrwo I'm a creative designer. Tondũ mũndũ wothe ũracora mũndũ ũcio nĩ creative. Tondũ tugaga no ũcore kĩndũ kĩho na no ũcore kĩndũ gĩtarĩ ho. Ũguo you must be creative. Rĩu maũndũ marĩa twĩkaga nĩ mauma graphic designing, tũgacoka twĩka kĩndũ gĩtagwo branding, tũgacoka twĩka kĩndũ gĩtagwo printing, na nĩ turutaga mawĩra mangĩ ma video na photography, tuhũraga andũ mbica
na nituega video cia events cia andu na nitwikaga kindu gitagwo documentaries na kuma hindi ya covid nitukoretwo twina wira ungi witagwo digital marketing. Digital marketing ni tukoya kambuni yaku tukamiendia online. Maundu macio nimo Ole Gathĩ Media ikaga. Thank you so much. Na ni wera mwiroreri witu ati wira uyu waku wanjiriirie wi primary. Ndiye kana hindi yo wi primary ni wahucicire muciari tondu nona thaici wi rungu rwa muciari. Ndiye kana ni wahucicire muciari umwire nie ni nyendete gwika ũ no na agikorwo ni wamuhucicire atikire undu ucio atia? Well, ni wega tondu wa kiuria kiu aciari akwa ni makoretwo me very supportive kuma ndi o munini nie. Na kiria kianguciriire muno ona horo wa ucori na uhoro wa kuhura mbica maundu macio mothe ni ma creative. My father ni yari muhuri wa mbica mwana kiatana hikania akinjira na ona hikania na haria na ndaciarwo ndakinyia miaka ewe 5-6 ni ndakorire ena kamera yake etagwo Yashica ni iria ciana hau gatene cia 80s na kamera iyo akimine na ngigia na interest nayo muno uhoro-ini wa kuhura mbica. Ni ndambirie kuhura mbica onako yari ya mikwa na ya mikwa ni kumaanisha atia? Kamera cia tene ri itiari cia digital ta kamera ici turahuthira matuko maya. Waguraga mukwa ugekira wahura mbica ciaku mukwa waihura ugeterera nginya mukwa wihure ugacoka riu gacaria okorwo ni muthenya wa weekend ugaikuruka Naivasha gwitu ri kuria Naivasha ugathie studio ugathie ukarutirwo mbica ciothe ukoretwo ukihura. Riu maundu macio hau niho ndambirie mawira ma kuhura mbica. Then muthenya umwe baba ni okire na mbica ici tureta mounted photos. Mounted photos ni mbica itarekirwo frame-ini, mbica iyo ikahurwo igacoka ikekirwo rubao iguru. Mbica yari ya ng'ombe na gacaũ na mburi. Mbica iyo ningi ikeni motivate muno uhoro-ini wa kuhura mbica. Kiona uguo mundu no ahote kuhura mbica kana gucora mbica na handu ha kumikira frame uria andu moi amiprintire rubao iguru. Riu ningi undu ucio ningi ukiarahura kiundu kingi thiini wakwa, so ngiambia gucora. Uguo mbica yakwa ya mbere gucora ndacorire mbica iyo baba ukire nayo ngimicora na ngimihaka rangi na ikiharana nayo ya muthee na ngimicuria nyumba. So hau niho ndambirie njani yakwa yambirie hau na my father na my mother ni makenire muno mona ati ndahota kuruta almost a photocopy of kiria baba arokite nakio. Yeah, so tugikona mbica igire ihanaine no imwe ni roneka TV yo muno kidogo kidogo ni rora kwina original na kwina iho ya maigirira, but my father was very positive about it na akini motivate muno akinjira ingithie na mbere na kaundu kau. Nginya my mother ndirarikania ni anyonirie horo wa gutua mahuti ma waru na gukima ngathondeka rangi wa green. Uguo aciari akwa mari eri ni ma participate na njira nene muno gutuika uguo ni ndwikite umuthi. Wow, thank you so much. We muciari wi hau ni wakeigua muthuri uyu umite haraihu na ni supportirwo ni aciari yake. So wi hau wi muciari na ni wageithio gathomaga mwana waku ukonaga kiriendete na iko ni kindu positive ni kaundu kangimuteithia muturire-ini mwikirage hinya nigetha onake agakorwo agikenera kaundu kau na riria agakura. Thank you so much. Riu ni wajia kaundu kau wi primary na woko guo nginya wakinya ni wathomera ni gakoretwo gagi ruri wakinya handu kaigua kaundu gakanga ni gutigana nako? Ni hakwa kwaria madri ndaigua ta ingitigana na uria njikaga to ndakura kindu kia mbere ni ndathondekire mbeca ndi primary school na uhoro wa gucora na ni ngumenya ona eroreri ara matwirorera ni ukurikana primary school ni rathi ici muno cia thi ni gukona charts cia coragwo o kirathi waingira kina charts ukorwo ni ikombe kiura ng'ombe bla bla indo icio ciothe ni ndambirie kuheo wira ucio ni mwarimu witwa lower primary. Mwarimu nyendete muno witagwo Mrs Waweru wa kuria Naivasha.
na nä aheire wä ra å cio na njä ra nene må no wa gå thondekera class 1 class 2 na class 3 ngacora indo icio ciothe na ngacinä mwega nä getha mwarimå nake oka kä rathi ahote gå thomithia na indo irä kå na niä ndarä hagwo ciringi 5 na wä ra må nene wa ciringi icio 5 warä wa kuona video tondå nä twarehagärwo video nä må thuri wetagwo Corona nä we wokaga na gakari gacucuki agatå rehera video tå ka watch na twarehaga ciringi 5 o movie ĩmwe ũguo niĩ ndakorwo ndä na mbeca na nä ngå ririkana niĩ gå ka rä akwa Nairobi rĩa mbere kuma Naivasha gå ka kå rä a gwĩtagwo National Museum yarĩ trip na nä twarehaga ciringi kĩndũ 500 niĩ irathũkũmire na ũhoro wa gũcora mabica mau ũhoro wa gũcora charts icio na niĩ mũciari wakwa aheirwo pocket money ũguo nĩ rathũkũmĩte mbeca cia kũndehe Nairobi so niĩ na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ona gũka secondary na nĩ ngũririkana ndĩ class 7 nĩguo ndagũrire kamera yakwa rĩu ya mbere rĩu ngĩgũra gakamera rĩu kega gakamera kanini ndĩ class 7 ngĩgũra gakamera na ngĩambia kũhũra mbica ũguo class 7 na class 8 niĩ nĩ ndahũraga mbica na to kũhũra arutwo nĩ nginya arimũ na andũ a itũũra na nginya makanitha-inĩ ũguo ndambirie gũthondeka mbeca na ũndũ ũyũ njĩkaga ndĩrĩ o mũnini secondary rĩu kũu nĩkuo ndoka mũno rĩu ndatuĩka rĩu mũhũri wa mbica woma ndatuĩka mũcori woma rĩu nĩ ngũcora na ngendia mbica ĩyo ndacora na ĩkagũrwo na ngĩoka college rĩu ningĩ ngĩkĩra maũndũ ma graphics ngĩambia gũ print ngĩona ndambia kũnyitana na kambuni nĩ irandĩha wega nĩ ndĩrona individuals mũndũ ũrenda logo yake ngamũdesignĩra ngona nĩ andĩha mbeca njega na niĩ ndingiuga nĩ ndĩreciria gũcoka na thutha why tondũ kuma tene ũndũ ũyũ ũkoretwo wĩ passion na passion njĩraga andũ ngamera passion nĩ ũndũ ũrĩa othe ũngĩka kana nĩ ũrarĩhwo kana ndũrarĩhwo rĩu niĩ maũndũ marĩa ndutaga maũndũ marĩa njĩkaga niĩ nĩ njĩraga andũ no njĩke ngĩrĩhagwo na itekũrĩhagwo ũguo nĩ kuuga atĩ niĩ no nyingĩre wabici designĩre mũndũ logo kana designĩre mũndũ poster na ndĩmũikĩrie aigua nĩ ekũndĩha ndĩhe aigua ndekũndĩha hatirĩ na thĩna na ndingĩmũtuĩra tondũ ũndũ ũcio ndĩrawĩka out of passion na gũtirĩ mũndũ ũkuaga ngoro na passion yake aca andũ nĩ mokĩra rũciinĩ makauga niĩ ndikũroka wĩra ũcio tondũ nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo it was not a passion kũrĩ mũndũ ũngiuga niĩ ndigũcoka kũruta biacara ĩno tondũ it is not a passion no passion ta rĩu mũini ndangĩũkĩra auga niĩ ndigũcoka kũina aca ũcio wĩ thĩinĩ wake mũcori ta niĩ ma creative designer niĩ ndingĩũkĩra njuge ndigũcoka kũ design aca ũndũ ũcio wĩ thakame-inĩ yakwa yeah so ndakinya handũ ngauga ngaigua ta ngũtigana naguo njĩke ũndũ ũngĩ ona kũrĩa ndanandĩkwo mawĩra tondũ ndanandĩkwo mawĩra kuma ndakĩrĩkia college maita maingĩ twanahĩtania na anyandĩki wĩra nĩ tondũ wa passion ĩno yakwa ya ũcori tondũ nĩ ũkĩnyandĩkire wĩra na ti wĩra ũratwarana na mawĩra maya makwa na nĩ nyonire wĩra he mũndũ ũhũrire thimũ he kambuni ĩrabatara services ciakwa na nĩ ũkorire ngĩrutĩra wĩra ũcio o ofici yaku na rĩu ũgakora mwena wa mawĩra maku nĩ ndĩragwa mũno mwena wa makwa nĩ ndĩramoya mũno kĩũndũ gĩkĩ thĩinĩ waku nĩ kĩrakũgucia mũno exactly ũguo niĩ ndakorwo nginyĩte handũ ngaigua ta ingĩtigana na ũrĩa njĩkaga aca it is a passion in me na ndĩraigua nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmĩrĩmĩra na njĩra nene mũno ndingĩtigana naguo ndĩrona to gũtigana naguo very aca ndingĩenda gũtigana naguo tondũ rĩrĩ ngwĩre John Jay's Media niĩ ũndũ ũyũ no njuge maũndũ makwa mothe marĩa ndĩ namo na marĩa ndĩratanya gũkorwo namo nĩ out of this passion kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩrĩa ndĩaga kĩrĩa family yakwa ĩhumbaga project ciakwa ciothe niĩ ciothe nĩ cia mawĩra maya makwa ndutaga ma media graphic design printing branding video and photography tũbeca tũu tũnini ndona nĩtuo tũndeithagia gwĩbanga na gũikara ũrĩa njikaraga ũguo ngũtiga nyambie ũndũ ũrĩkũ ũngĩ na kwambia ũndũ ũngĩ mũgeni nĩ ta gũthiĩ college wambie gũthoma niĩ ũndũ ũyũ nĩguo niĩ njũhĩgĩrĩire na ndiratigana naguo na ihenya aca thank you so much na rĩu hĩndĩ ĩyo ũgĩũka ũkĩruta mawĩra maya rĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo destiny connector kana nĩ kũrĩ andũ mokaga magakũnyita kaũndũ ũtangĩriganĩrwo ngĩka nĩ ũrĩ na mũndũ ta ũcio ũrĩ wacemania nake rĩngĩ mũndũ wanakorwo designer graphic designer kana photographer kana videographer mũndũ ũngiuga mũndũ ũcio he kaũndũ agwĩkire ũtakariganĩrwo andũ acio matiagaga thĩinĩ wa mũtũrĩre
especially andå marako inspire tondå thä wa må tå rä re kä ndå kä rä a kä nene må no njugaga å ngä heo nä må ndå nä inspiration. Må ndå å ngä kwä ra ona ciugo positive na aigue na å igue må ndå å cio nä akå he nä akuongerera maguta ma gå thianga thabarä ä yo. Andå acio nä abata må no thä inä wa må tå rä re na in life to nginya må ndå oke akå he mbeca, to nginya må ndå oke akå rehere kompyuta teno akå rathime na kompyuta. Aca ona må no nä ciugo kå rä må ndå å ngä kwarä ria kiugo å tå re å kä rä rä ire. Ndikä agä te andå a må themba å cio na toguo njugire the biggest inspiration nä ndamä getire from my parents. So aciari akwa nä o må no man inspired from there o harä a mbere harä a iguaga atä njå ma njega iumaga ikå rä ro kana ikå rä ro. So from my parents I was able to get a lot of inspiration kuma kå rä o na nä njiguaga mangenetie må no. Then ndagä tigana aciari akwa ngä ambia må tå rä re wakwa wa kawaida wa kwä ikaria ndiagä te andå me å kä nyå mä rä ria na kå nyitä rä ra na tarä må hunjia wakwa nä one of my pillar. Nä anyitä rä re må no na å horo wa kå njarä ria kå ni connect na customers ona kä hunjio gä ake no kä ndathimaga na wä ra å rä a ndutaga. So må hunjia wakwa nake ndä aplayte part nene må no. So na andå aingä meho itangä hota kå gweta ingä but må no må ciari wakwa aciari akwa na må hunjia wakwa andå acio nä mapurä pati nene må no gå korwo ndå gamä te å guo na gå korwo ngä igua atä ndingä gå teanä kä oneki gä kä. Wow, thank you so much. Na riu mawira ni makoragwo na mathina maingi muno na ndiä kana we wanathiä å guo wä ta wä ra nanya kä rå ta eke njuge talent. I think hii yako ni talent, ino yaku ni talent na nä å koraga nä twä tå maga må no nä å ndå wa talent but nä å koraga talent ä no rä he handå yakinya gå gatuä ka nä å kå rä hwo. Må ndå agakwä ra å ka å hå rä re mbica ka njoere video njorera kä ndå fulani nä ngå kå rä ha. Ndiä kana nä å rä gakora situation inä ta ä yo. Maundu macio matiaga thä inä wa må tå rä re tondå tiuothe twä tigä rä te Ngai tiuothe twä tigä rä te Ngai na gå tiagaga mahiå rania na gå tiagaga andå a mahiå rania. Niä o guo woria niä ndanarutä ra må ndå wä ra na tå karä kanä ra atä ti kå må teithia ndä ramå teithia nä må tu ndä retha na tirä mwe na ti mena ti må ndå å mwe na ti andå erä ndanarutä ra mawä ra na thutha wa kåmanderivä wä ra ngamaga na tå gacoka tå gacama na andå acio o mambura-inä na maå ndå-inä ma andå na andå acio magatua gå tirä å ndå warä ho maå ndå macio andå acio mekuo na niä ndanate mbeca nyingä ona må thä å tå raria nawe ndä na må ndå wä na mbeca ciakwa cia mä aka 4 ngiri 150. Må ndå å cio nä må rata må ndå å cio tå ciaranä irwo nake itå ra rä mwe må ndå å cio tå thomete nake primary ĩmwe må ndå å cio tha ici nä må ndå må nene kambuni gå kå Nairobi no må ndå å cio ndanjoyagä ra thimå na må ndå å cio ndatuaga nä arä na thirä. Rä u å cio nä må ndå mwe gatagatä ka andå aingä. Andå acio matiagaga no andå acio nä njugaga nä anini gå kä ra andå arä a ehokeku andå arä a ehokeku andå arä a rutagä ra wä ra na magakå rä ha andå acio nä waingä gå kä ra andå acio awara na gå kå ngia å guo maå ndå macio matikäagaga. Yes. Ndå ngä aga kiugo kä mwe å ngä ra arä a matunyanaga na arä a matunyagwo na arä a magatunywo ndiä arä a matunyanaga ndiä å ngä mera atä a andå acio matunyanaga rä ngå mere ciugo igä rä. Kiugo kä a mbere nä må cemo ugagwo nä thä na kiugo gä a kerä nä kiugo kigagwo nä må igai wa Njoroge. Number 1 thä yugaga atä rä rä thikå cia må ici nä 40. We å tunyanaga wä må ici gå tirä na rä twa rä ingä tå ngä gwä ta we wä må ici na thikå ciaku nä 40 na mandä ko må igaga må ndå mwaganu ndangä thiä abuä rie atarä må herithie. Å guo må thenya waku å rä oho no å gakinya itho hiå rio guo kana må cemani na guoko kwa Ngai. Må igai wa Njoroge nake aigaga agä kä ra ciugo icio hinya augaga atä rä rä
mũrĩithi thino yene atĩ ndagathiĩ ndagakoma mbĩrĩra-inĩ atarĩ mũherithie kĩndũ ta kĩu. Ũguo wetũra ũrĩaga indo ciene no ma nĩ atĩ wathĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Kũrĩ andũ arĩa matunyagwo, kũrĩ andũ arĩa nao marutaga mawĩra na matirĩ matunywo. Niĩ kĩrĩa ingĩmera nĩ atĩ hĩndĩ yothe ũrarutĩra mũndũ wĩra nĩ wega gũkorwo na expectations mĩena yerĩ. Mũndũ ũyũ no andĩhe na no wage. Ũndũ ũcio nĩũteithagia mũndũ ũngĩaga kũrĩhwo ndũngĩnyitwo nĩ shock. Ndũngĩita atĩ tondũ ndũrarĩhwo ngiri 8. Nĩ ũthire waina handũ nĩ ũthondekire poster mũrĩkanĩire nĩ ũkũrĩhwo. Ũguo nĩ wega gũikara ũkĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa ũradeal na andũ ũkamenyaga, ũkaheaga mũndũ kĩndũ gwĩtagwo a benefit of doubt. Ndũkanetĩkie mũndũ 100%. Nĩ wega gũtigia kamwanya ga gũtunywo kana kũrĩhwo nuthu. Ona kũrĩ mũndũ tarĩu niĩ kũrĩ mũndũ rutagĩra wĩra na nĩ mũrata wakwa mũno, no akĩndĩha mbeca cia mũico no nginya anjĩre na nĩ ndatinia cia cai. No ndora mũtirarĩtie atĩ nĩ agatinia cia cai, mũtirarĩkanĩire na cai. No mũndũ ũcio nĩ etĩkĩtie atĩrĩrĩ, ai mũndũ ũcio ndingĩmũrĩha mbeca ciothe, ai niĩ ndigwo no mũhaka ndĩrengere. Ona okorwo nĩ arambangainĩte harĩa kĩambĩrĩria agĩkũrĩha cia mũico, mũndũ ũcio no nginya anjĩre na ndatinia cia maitho. Na mũndũ ũcio nĩ mwega, nĩ mũrata wakwa. No ma nĩ atĩ andũ acio mararuta mawĩra ta maya makwa na mawĩra marĩa mangĩ ona ini acio metagwo kũina gũkũ na gũkũ, mũndũ wothe wĩtagwo ũheagwo wĩra handũ, nĩ wega ũgatigia a room for a benefit of doubt, nĩgetha ũngĩkĩaga kũrĩhwo well and good ukorwo wina kindu gitagwo shock absorber. Thank you so much. Na thank you muno ni ciugo njega na cia gutumiriria tondu ni maguku kwina andu maratuhiuria muno. Kwina andu mokire Nairobi kuhiuria ri angi atiri undu ungi mokire gwika, but thank you so much. No mumenye muthenya wanyu ni urakinya. Uguo waneka mundu ona wikare yetereire gugeka oro uguo. Thank you so much. Riu ni uga ni rutaga wira ta wa graphic design, branding. Ndika no twerethere wega the tofauti. Nĩ nguĩte graphic design nĩ gũcora na computer. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe mũndũ onaga gĩ printed, kĩndũ gĩothe printed, kana nĩ ibuku, kana nĩ poster, kana nĩ flyer, kana nĩ t-shirt, wĩra ũcio wambĩte kũgwa moko-inĩ ma mũndũ wĩtagwo graphic designer. Nĩgetha iratathi rĩrĩ rĩhane ũũ rĩhana, tondũ rĩrĩ rĩgũ printwo rĩprintĩtwo, ndambĩte kũ design ũhoro wothe wĩ haha computer-inĩ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo graphic design. Na tarĩu ĩno nĩ logo, ĩno nĩ nda designire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo branding, logo nĩyo ya mbere. Nĩgetha tũ print iratathi rĩrĩ, mũndũ ũyũ twambire kũrĩkana tũthondeke logo ya kambuni, nĩgetha rĩu kumanagia na hau twambie rũgo print. Ũguo graphic design no wambie na kĩndũ no tuge tarĩu kĩndũ ta kũ design logo. Tarĩu logo ta ĩno ndĩatũire, gũtiarĩ kĩndũ ta gĩkĩ ta logo ĩno mbere ĩyo. Niĩ ndathondeke na meciria makwa, nĩgetha rĩu nyambie rĩu kuma hau nyambie gũthondeka kĩndũ ta letterheads, business cards, nyambie no korwo nĩ ngũprintĩra mũndũ mabuku makorwo mena logo yake. Ĩyo nĩyo ĩtagwo graphic design. Ona ibuku, ona magazine, ona ngathĩti wonaga ũthomaga, kĩndũ gĩothe ũthomaga kĩambĩte gũikarĩrwo thĩ nĩ mũndũ wĩtagwo graphic design, athondeke oke na mũhuano wa kĩndũ kĩu. Kumanagia na hau tũthiaga gwĩ kĩndũ gĩtagwo printing. Printing nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu ũhoro nĩ twaruta computer-inĩ, rĩu twaũrehe ibuku-inĩ, maratathi-inĩ, magathĩti-inĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo printing. Rĩu twaruta ũhoro ũyũ computer-inĩ, tondũ ũhoro ũyũ wĩ computer-inĩ, twaũrehe thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo hard copy. Wĩ computer-inĩ wĩtagwo artwork kana wĩtagwo soft copy. Twaũprint ũgatuĩka hard copy. Naguo branding nayo nĩ field nene mũno. Field nene mũno tũtangĩarĩrĩria ũmũthĩ ĩrĩke. No ndũmĩheana na njĩra hũthũ. Njuge atĩrĩrĩ, tarĩu ingĩkũ designera logo, no wende logo ĩyo tũmĩkĩre thĩinĩ wa ngũbia kana t-shirt kana burana ta uguo, na nĩ wega tondũ burana ĩyo wĩkĩrĩte ĩthondekeirwo gũkũ kuma logo na burana, maũndũ macio mothe niĩ ndutĩte. Rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo branding.
rĩu go print kĩndũ ta nguo kana gwĩkĩra logo ĩyo gĩkombe-inĩ, cuba-inĩ, iburi-inĩ, maũndũ macio, ĩyo nĩyo ĩtagwo branding. Tondũ ta rĩu we ũguo hana wĩ John Jays Media, we wĩ branded. Tũtingiuga atĩ we wĩ printed, aca we tũtigũ printĩte. We ũguo hana nĩ gũkũ brand tũkũ brandĩte. So ĩyo nĩyo ĩtagwo branding. Printing nĩ maratathi, banner, flyers, sticker, maũndũ ma mũthemba ũcio. So ũguo nĩguo twĩkaga. Twakinya nĩ printing, nĩ tũprintaga banner, tũga print kĩndũ gĩtagwo flyers, rĩu nĩ flyer, nĩ tũdesignaga posters, nĩ tũdesignaga mabuku, tarĩu mabuku maya mothe me haha nĩ designĩte na nga print. Ũkuona maya mothe nĩ gũ printĩte. Na mũndũ wothe wĩ hau no wende mabuku, no wende magazine, no wende calendar, no wende business cards, maũndũ macio mothe nĩmo twĩkaga ithuĩ gũkũ kwa Olegathĩ Media. Ũguo onokorwo wĩna thukuru na tũgũkũruta icio nĩ diary cia thukuru, assessment books, report books, maũndũ macio mothe. Okorwo nĩ kwenda gwĩka marketing, nĩ kwenda banner handũ wĩna event, nĩ kwenda sticker, nĩ kwenda poster ici twĩkĩraga online, maũndũ macio nĩmo ithuĩ tũrutaga. Ũguo wĩra wakwa wegemainie na maũndũ macio: graphic design, printing, branding. Na ngũkũrĩte ũhoro wa video na photography. Mũndũ wĩna event yake, mũndũ wĩna bash, mũndũ wĩna tarĩu mũthĩ nĩ mũthenya wa andũ arĩa mendanĩte, mũndũ ũrenda gabica kega na mwendwa wake, ithuĩ nĩ tũhũragĩrwo thimũ, tũgakomborwo, na no ũtwĩte mũthenya mũgima, no ũtwĩte mathaa merĩ, tũgakuĩra mbica njega na kana tũgakava event yaku wega. Maũndũ macio nĩmo twĩkaga. Thank you so much. Na he mwĩroreri wĩ harĩa ũngĩenda gũkinyĩra, nĩ ũkũmũhe namba yaku ya thimũ na kana ũmwĩre harĩa ũkoragwo, nĩgetha mũndũ angĩgũbatara amenye harĩa gũgũkora. No maririkanie wĩtagwo atĩa nĩ kambuni yaku? Mwĩroreri we wĩ hau ũratwĩrorera na no wende services icio ndagweta, niĩ njugire njĩtagwo Jack Olegathĩ na kambuni yakwa ĩtagwo Olegathĩ Media. Ithuĩ thaa ici tũkoragwo handũ hetagwo B Center. B Center ĩkoragwo Eastlands mwena wa Embakasi. Wauma Mama Lucy ũkwambata na barabara ĩyo ũkore roundabout ĩyo nĩyo ĩtagwo B Center. Na niĩ ngoragwo nyũmba ĩtagwo B Center Building, ngorofa ya kerĩ, mũrango namba 2. Woka kũu nĩkuo ũgũtũkora na ũkore mawĩra marĩa tũrutaga, nĩ ũkuona indo iria tũthondekaga, na nĩ tũgũgũteithia na nĩ tũkũrũgama nawe na nĩ tũkũrutĩra wĩra ũtakerira, tondũ gũkũ ũkũrutĩrwo wĩra nĩ andũ passionate na ũrĩa mekaga. Ũngĩenda gũtũnyita na namba cia thimũ, namba cia thimũ nĩ 0700379701. Nĩ ũndũ warĩa language ĩyo ĩngĩkorwo ĩnditũ harĩo. Namba ya thimũ nĩ 07 kĩbũgũ 379 701 0700379701. Wow. Thank you so much. Nĩ ndĩrona no tũthiĩte wega na rĩu he kĩũria ndĩrenda gũkũria, tondũ we nĩ wakĩoneka wĩ ingĩtua gwĩtania no gwĩtire multi talented. Tondũ nĩ ndakĩigua nĩ wĩkaga maũndũ maingĩ. So kati ya tũmaũndũ tũu tuothe wĩkaga rĩ, nĩ karĩkũ wendete mũno gũkĩra tuothe? Niĩ kaũndũ karĩa nyendete mũno nĩ graphic design. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa gũkwĩrĩte ũthondekaga kĩndũ gĩtarĩ ho, kĩndũ gĩtarĩ kĩoneka. Tarĩu logo design, niĩ nĩte ku design logo. Teno ya John Jays Media. We mwĩroreri wĩ hau ũgakorwo nĩ wonaga logo ĩno ya John Jays Media ĩthondeketwo nĩ mũthuri ũyũ, na hena ĩngĩ ya Kish wa Muthoni no yo thondekete. Yes. Logo ĩyo ya John Jays Media rĩ, logo ĩyo ndĩatũire na gũtirĩ kũndũ yarĩ. No hĩndĩ ĩrĩa mwokire kũrĩ niĩ na mũkĩnjĩra nĩ mũkwenda logo, mwakinyirie ũhoro ũcio hau, ndacokire kũmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ũkai mũgĩre logo, na ngĩmuonia logo mĩthemba 2 kana 3 nginya tũkĩiguithanĩria logo ĩno nĩyo ya mũkenia. Rĩu ni ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno, tondũ nĩ hotaga gũ create kĩndũ gĩtararĩ ho na gĩgakorwo kĩho, na ndakĩona na gũkũ barabara ngaigua ngenete mũno.
tondu tari urira waingira ndona wikirite fulana iyo na nina thondeke logo yo gicoka ngimi printera ngimi brandera fulana iyo ngaigua uhoro ucio ungenetie muno ire ndiramwona guku mitandao-ini ngona label ciakwa ngona logo ciakwa na ngamwona nginya TV-ini uhoro ucio ni ungenagia muno tondu nimenyaga wira ucio ni nie ndarutire na ngaigua ngirahira undu ucio uguo wira wa graphic design to ni creation ni creative design uhoro ucio ni ungenagia muno na nikio ngwirire ni ndi urutaga nginya buri na kwiri ndari na offer ndari na offer ya guthondekera andu logos na ona thaa ici mundu gwitwo John Jays ni ndi ndirarikia guthondeka logo tondu irari for free ndirarutite offer ya free mundu kwenda ku design logo ni ahurire thimu na ndirahurirwo thimu nyingi muno ndina orders nyingi muno thaici nithondekete logo makiria ma 25 na ndina ingi ta icio itathondekete na ndiramarihio naki acha because it is passion no ndu ucio ngaigua ukingenia na ningomaga njiganĩire muno ndukomaga uguo kaigua torathie hathara ni guthondeka for free ni nditaraga hathara tondu ngwirire atiriri it is passion ni taru njukirire njuke design ni ranyitha ni njukiraga thie nga design na no njukire nga design wira ngurihwo kana wira itekurihwo whichever way ni no ndiukira na ndingiukira thie ngarime acio ti passion yakwa no anyita uguo ni tondu njukiraga nga design na nga brand na nga print maundu macio ndire ndaigua makinogia ona matiri manogia matinginjiria ngoro aca undu ucio ni uheaga gikono ngiwika uguo ni kuga ona rucio ngukira nga design no muthe ngutinda ngi design no kone ngagura shirt Saturday ngagura na mbeca cia design okorwo ni ukajita event yaku ngurehere 1000 kana 2000 ngakurehera cia design uguo ndinginoga ni wira uria ndutaga to ni passion umaga ngoro-ini yakwa thank you so much na riu kwiragwo gutire kimenyi umwe utoire na thina ni kuhitukira turehitukira ndie kana muigai wa Njoge ndaigua mutanja handu no uga watanja rwimbo rwake he rwimbo rungi ainire akiuga atiriri angikorwo ni ukenaga ni kiu ri tuciarire mundu ta ucio gatutigira tutigire photocopy ndie we bangite atia uhoro ucio ni jitikanagira muigai piu tondu reke ngwire uira wa ma mundu gwitwo John Jays. Living is about legacy. Agikorwo biu uratura na gutire kindu uratiga muthungu ugire we wakuire uri o muoyo oguo muigai wa Njoroge aroiga ni wega kwihura photocopy oro ucio ndikaritie naguo piu na tondu wondu ucio ri nie ndi murutani wa graphic designer designing as a course twi hamwe ndira ukwira atiriri nie ni ndirehura photocopy tau ndina arutwo thomithitie graphic design na ngamatuma mawira-ini amwe marutaga wira guku na amwe ndi matumite kundu kungi na amwe ni kwiyandika meyandikite tondu wira ubitu tunginya ukorwo na wabici acha tunginya wandikwo ni mundu ona no rutire gwaku bedroom as long as wina laptop na wina wifi ni uguo na wina passion maundu macio matatu uguo ni kuga atiriri nie ni ndutanaga kothi ya graphic design ni ndutanaga kothi ya photography na video editing ndirarutana niki nigetha nie ona ingigakoma toro ria wanakomwo ni andu aria manakoma nie wira wakwa no ugakorwo ugithie na mbere tondu ni ndutite uhoro ucio thiini wakwa ngawaturanga ngagaira o mundu gacunji uguo kwina graphic designers magareire moko-ini makwa madesignaga ngakena angi ni mandikitwo nangi makeyandika uhoro ucio ni ndi ukenagira kwina photographers mahuraga mbica ndina imwana cie makanitha cihuraga mbica na ikoya video kuria mathomagira makanitha undu ucio ni ungenagia tondu magareire moko-ini makwa maundu ma muthemba ucio uguo ni rutanaga graphic designing ngarutana kindu gitagwo branding ku print ma t-shirt na mafurana na makofia machine yo hau thutha waku ni ya ku print ni nyonagia imwana nini na iretu anini uhoro wa kuruta mawira macio ni rutanaga photography na videography na ni thai ici ni ndirarutana kothi itagwo digital marketing uguo ni ndirehura photocopy tondu gutire withi ugutura acha
Wow, thank you so much. No igwa we Castro we ucokete gutura mbica nginya mundu erora akona ta atari we. No igwa oke gukubundithio kuhura mbica. Thank you so much. Ni we ni ndirona guku gwina nginya ngita. Kubundithanagia nginya ngita ikana ni kuina winaga. Ni wega ni kiuria kiu. Juge otoguo ugire ati ukijeka interview ni ata de mundu multi talented. Ni de muini. Na de muini aria matoikaine. Ni nyina nyimbo cia gospel. Na ni produce nyimbo ciakwa. Na gacoka gakorwo ni de kioneki ya kwambia kindu gitagwo college. Turutarugo rakura ni rutanaga graphic designing, photography, video editing, digital marketing. Icio ni kothi already cingireka hingure college. Oguo ni ndi kioneki ni ndu wa gukorwo ndi designer na ndi photographer na ngakorwo ndi muini ni ndi kioneki gia gukahingura college ina maundu o macio, maundu ma media, maundu ma music na maundu ma graphic design kana ICT. Oguo na ningithakaga keyboard na ni huraga gita tondu ngire muini na ona ndiagite arutwo eri kana tatu ndiraruta. Oguo njira icio no cia kugeria kwihura photocopy nigetha kioneki giki nakio gitikana kwena ni ndakua no nyende githie na mbere either gitwarithio na mbere ni ciana ciakwa kana andu aria ndarutire wira. Oguo wona gita wona keyboard guku umenye wi mucie wa muini na wi mucie wa muthaki wa indo icio. Na riu ndikiendaga gukimenya ndio ika ni nyendaga gutambia uhoro ucio kuri andu aria angi. Yeah. Thank you so much. Ni weka wega muno ni gutanja ati wi muini wa nyimbo cia gospel. Na ni gukoretwo kwina maundu maingi guku mitandao-ini. Ugakora nginya andu marauga ati maundu maria magirire gwikwo ni andu aria matari in gospel industry. Nimo andu a gospel mareka na maria magirire gwikwo ni acia angi. Kana maria magirire gwikwo ni andu a gospel marekwo ni aria matari a gospel. Ndio undu ucio we uraukua kana urawona atia? Andu acio marauga uguo ni marauga wega na no marauga uru. Torugo marauga nima no marauga uru na njira iriku tondu wa kindu gitagwo generalizing. Ndungioya mathano mothe maikie kiondo kimwe, ndungioya membe mothe maikie kiondo kimwe uge ni moru. Hamwe no guo mariko moigite mundu wa kwagana athina mbere na kwagana, yani wi muherutha wagane pio no ko kwina kundu gukuheana degree ya waganu uheo ni witikiritio ni maandiko. Na o maandiko macio o muhari ucio makoiga atiriri nake mundu muthingu athina mbere na guthinga o pio. Uguo ni kuwa mundu mwega onawe ni uhetwo chance na tuhetwo chance ni Ngai ya kwagira kana guthuka. Uguo ni kuga atiriri ndeto icio cie nenda-ini cia aini a gospel uria mareka uria maroiga thiko ici ona honoki noguo marerwo. Ni ngwenda kuga atiriri ahonoki turi aingi na ukiaria uhoro wa honoki ni wega ku differentiate uge no nao tondu ithuothe turi andu na gutiri na ti andu othe ega. Tungiuga andu othe ni oru ri ni kuga ona we oroiga andu ni oru ona we muru. Uguo ni kuga atiriri o mundu ni emenye kindu kia mbere mundu emenye nie ndi muini wa gospel no problem ni njui kuria nyinagira nyina njui nyina nyimbo cia muthemba u nie ni ndi ui ndina standard cia kwa ndirenda gu set na maybe ni kio itoikaine ndina standard cia kwa ndirenda gu set. Number 2 urainira audience waku no angikorwo urainira andu then no mariona uru waku. Angikorwo audience yaku ni mwathani Ngai witu ni undu wa wendo wake, wendo ucio ni ukiraga mauru akonaga wega witu. Uguo o mundu ni arugame haria he hake. We waigua ni uthi na mbere na gukoocithia Ngai na gwatuka ukamucambithia ni gukwira thie na mbere agana biu. No oturia ngugite uhoro wa andu aria matunyanaga thiko cia muici ni 40 mundu mwaganu ndari fuiria atari muherithie. Mundu muthingu ndarithie oguo airirie kana akome mbirira-ini Ngai atamuhete igai riake guku thi, igai ria uthingu na igai ria guikara uria gubatie guikarwo. Oguo
both ways gutire njira na muikarire utari na mushara. Yeah. Wow, thank you so much. Hey, ndaigua nginya to kuhunjia. Ndio kana wina kioneki kiu. Kioneki kiu no njuge gitikiagite. Toni njeritwo ni muciari wakwa muhunjia. Nie ngorete aciari akwa makihunjia. Kamona makihanda makanitha. Riu ndikiuranitwo no horo wa uhonokio muno. No horo wa kiugo ndiuranitwo naguo muno. Yeah. Thank you so much. Mwiroreri nguririkanio ringi umuthi twi mwena uyu wa B Center na turaraniria na Ole Gathi kana Jack Ole Gathi wa Ole Gathi Media. Marikania namba 0700 379 701 kifogo mugwanja kifogo ithatu mugwanja kenda mugwanja kifogo imwe. Thank you so much. Nindakena muno niwe watuika wa gutwirorera na gututhikiriria muthenya wa umuthi na ninguririkanagia ringi na ringi aikoni ria mbere gutwirorera witikire gu subscribe gu turn on notification nigetha riria tuli upload video ugakorwo wa mbere kumirorera na warikia kwirorera ugetikira gushare na arata aku nigetha nao makione uria twikaga guku kwa John J's Media. Riu ndirenda tuthi haha computer-ini tuone muthuri uyu gwitwo John Ole Gathi tundu turia ekangite na tundu turia reka. Not John, Jack Ole Gathi. Pole sana. Nigetha tuone tumaundu turia ekangite na tumaundu turia reka na tuone ni atia. Karibu sana. Ino ni witagwo graphic design. Na nigora guoni horo wa kindu gitagwo logo design. Logo design. Nindakoro ndakwira ati ningoretwo ngidesignera andu logo for free. Na ruci ni imwe cia logo iria ngoretwo ngithondekera andu. Riu ni kambuni itagwo Autocheck. Ngari ino kambuni ino yendagia ngari na ikaheana maroni against logbooks. Na mundu hindi ria anyonire social media ndangathiite ati ni ndira design logo for free na akihe concept yake. Concept ni kuga atiri akijira arenda logo ihana atia na akijira we colors ciake ni iriku. So graphic design is about concept na colors. So niru ajira oguo ni ndokire na design ino na ino ni logo imwe ira ndirathondekire ndaigua ndakena tondu nirakenirie customer na njira imwe nene muno. Na customer uyu nigetha umenye ni arakenire ri customer uyu ara designirwo website na website arekirire logo ino oguo kiu ni kioneria kia mundu ucio ni arakenire ni appreciate tondu wa guthondekerwo logo ni Ole Gathi Media. Kumanagia na huda thondeka logo ingi. Logo ino ni ya insurance. Muyetu uyu endagia insurance na ni muritu murata na kahindi ria onire akijira ni ekwenda athondekerwo logo ya agency yake ya kwendia insurance itagwo Imani Insurance Agency. Na ndamuthondekera logo ino akimienda muno na onake riu ni arahire wira wa t-shirts na ngufia na mafuri. Oguo mundu ucio hari ni arakenire ni undu wa kumuthondekera logo. So logo design ni weyo ithondekagwo oguo na uyu ni ungi nake bado ni wa insurance ndamuthondekera logo etagwo Desmond na gatagati ka logo ndamuthondekeire ithatu arakenio ni ino na riu ni arahuthira a brand identity yake. Aya ndina mundu ungi nake murata wakwa witagwo Jubal Solutions koragwo kuria Ngong na akiraje ni enda gucenjia kambuni yake tondu akorwo na kambuni itagwo ya School of Music no arajerera gukumicenjia akorwo na kambuni imwe ikuite maundu maria mothe ekaga itagwo Jubal Solutions. Riu ndiramuthondekera logo ithatu na ndashia nake ara choose logo imwe ni riramukenirie biu ni logo ino. So logo ino ni riramukenirie out of ici ithatu ara choose the logo ino na ino ni riramukenirie muno makiria. Oguo niguo ngoretwo ngikira andu na iyo ni part ya logo design. Tuma logo design ni tu design akiru ta flyers ni gwite tu design ka flyers tariu haha ina flyer dra design ya college itagwo Top Max College na ni college irutanaga maundu kothi cia moko. So ni gumathondekera logo kindu gitagwo flyer na niyo wakora ngithondeka tondu mena sponsorship na maraheana kothi ici free. Riu niyo ngudesignagera kindu gitagwo flyer na onayo so far ni makenetie na maundu ta macio. Hena kambuni ingi ndirathondekera label ya mai
kana flyer ya mai taru ino ni kambuni njeru ni ni designite logo ino na ndararikire ku design ira na mwene amiona aranjira ni arenda tutabete ku design logo ya mai label ya mai tumuthondekere flyer ya mai so lu ni flyer ndara design ugo ndakoro hinda miambia na ni tigitie details cigana ona nigetha hote kushare na mwene wira uyu so maundu ta macio okorwo ni kindu ta catalog ni thondeka catalog tariu ni catalog ya muthuri ugwitwo James endagia computers riu ni arenda catalog nigetha agaciana customer ciake nigetha makona ni atia ekaga maundu ma muthemba ucio so iyo ni catalog na ni gukurite una niturize na nginya mabuku mundu kwenda kuruta ibuku udine ibuku ndira design haha cover ino ni cover ya ibuku tago 7 pillars of victorious living ya muhujia murata wakwa ni andikite ibuku riri riu renda demo publisher ibuku riri turi print na turi kire cover nigetha mundu ucio ambie kwendia mabuku make na nigetha ndumiriri yandikite ikinyire andu aingi so that is what ngoretwo ngika na ona inyue mwi John Jays ni mungenagia tondu inyue ni musapotaga wira wakwa muno niguo thau ni ukuona onu mundu gwitwo John Jays ni mwokire gwakwa mu designera logo na logo yo tukimitwara burana-ini tukimitwara ngobia-ini we nawe ni gaguka wina brand yaku na ngithondekera logo na ngithondeka logo igire no kiende no niyo wendire na ni ndiramenya soon tukwambia gwika branding no ndu ucio ni ukigenetie muno so generally mawira macio ni mongoretwo ngiruta ma graphic design logo design flyers posters maundu macio mothe mwiroreria roria yaku gathondekeirwo nu kiu ni kiega muno na njuge ati mwikuyu ugire ati mumbi arugaga na ngio na muthwari nake akiuga kinyozi hajinyoi nie mugambo cio wa mwikuyu ndaregania naguo tondu mwikuyu ugaga atiri akiuga uguo ati mundu thondekaga nyungu ri athondekaga nyungu thaka nyungu njega agaciendia no we arugaga na iria ikuite riu nie ngiuga ndikwenda uguo nie ngiuga nguthie na musemo wa muthweri ati kinyozi hajinyoi ni na nie ngika kindu gitagwo collaboration ngicaria graphic designer mwega na muno uria uni inspireaga ngimwira ni ngwenda a designere logo yakwa uguo logo yakwa ni iria huthagira ni designero ni mundu graphic designer tani na ni yangenirie undu ringenda kwariria andu aria marerora video no na hi mundu no akorwo ena keheo kana mundu anageria kana mundu aigua no wende gwika uria njikaga kana o uria mundu aigua angika kindu kia mbere ni kindu kiria njiraga andu aingi na ni ndaraga andu ethi na ngamera muno kindu kia mbere ni kindu gitagwo passion caria undu uria wina passion naguo andu aingi na matuko maya ni maratengerera mbeca na mundu akarora ni undu uriku ungimuhe mbeca na ihenya no reke ngwire we uranji ndorera angikorwo biu undu uria wikaga motivation nene ni mbeca uira wa ma no uture utari waciona na no uture utangaranagia nacio tondu mbeca ni iri mutugo wa kurira aria maciethaga niguo njiraga andu mbeca cingimenya ni uciethaga na ni uciendete iri mutugo wa kura no ungituma thiini wa undu uria we wendete gwika mbeca ni iri undu wa gucaria mundu uria utaracietha uguo ni kuga atiri angikorwo motivation yaku ni mbeca no wikare uteguciona no angikorwo undu ucio wikaga umaga na ngoro yaku mbeca ni igucaragia na ni igukoraga hari uri undu ungi ingira mundu wothe ungienda uiguaga eno undu arenda gwika arahuka wike andu aingi ni metigagira na itagwo the fear of unknown no muthuri umwe anjirire akinjira muthenya umwe ciugo itakariganirwo anjuririe hari undu metigagira gwika ngimwira akinjira the only medicine dawa ya undu ucio wetigagira gwika it is just anjirire just do it undu ucio wetigagira gwika arahuka muthenya umwe uwike na wawika ona muthenya ucio ungi ukira uwike ukoraga undu ucio ni wanyitire na undu ucio niguo witanagio naguo uguo we wina guoya ngwire guoya uturagia ukia mucii ugutura witigirite no urakura last year urari mwaka ucio urari thizia
we akwego celebrate birthday ngi no turauga ni uri ambia kaundu arahuka wambie na ndukae gwitigira kugwa. Failure ni brother ya mundu wetagwo success. Failure kindu kiu andu metigirite muno na ni kugwa na kuremwo. Kindu kiu ni kiri murwa nyina wetagwo uhotani. Success nuru andu ingi matengeranagia na mundu ucio wetagwo success makarigano ni ari murwa nyina wetagwo failure. Uguo ni kuga atiriri agikorwo ndura fail you are not succeeding. Njira imwe ya gukuonia ni uriumira undu-ini uria wothe urawika ubatie kurora ugwite maigana utungumanite maigana. Angikorwo no utare maita maigana na wanagwa thi ugika uguo wikaga uira wa ma ni ati urorete kumira we no uriumira. Uguo kenaga hindi ria uraremwo ukaigua to kuhinga ukaigua to gutigana na wira ucio ukaigua andu makiaria ciaku kenaga hindi iyo tondu maundu macio nimo metagwo building blocks cia success. Uguo mundu wothe wina undu uraigua no weke kindu kia mbere amba wiurie motivation wenda gwika undu ucio niki. Okorwo ni mbeca tigana guo caria undu ungi okorwo ni mbeca tigana guo okorwo ni passion ambia kuwika arahuka. Number 3 ndukae gwitigira kuremwo. Kuremwo na kuhota ni cia nyina umwe. Undu ucio ngira niguo wa muico na ni njiraga andu aingi ethi ona andu akuru thiini wa mathabu maku mothe ma uria wothe wikaga okorwo hatiri Ngai thiini wa ithabu riu equation iyo okorwo ndiri na Ngai handu we umenye hatiri handu urathii nduri faulu. Ona ungika undu wina passion na hatiri Ngai ndugufaulu. Uguo ni wega kwiyuragia undu uyu ndokira gwikari undu ndirabanga gwikari wina Ngai thiini waguo. Ngai ni ndiramwitikiria aingirire undu ucio. If God is not part of the equation you are bound to fail, and that failure it is not the failure that I've said at any part ya success. Asha iyo ni total fail. Utare na Ngai ni go fail gia fiu no we na Ngai failures icio ingi icio ni part ya success. Exactly. Yeah. Thank you so much. Na we mwiroreri witu turagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gutwirorera na ngoririkanie ringi icon ria mbere gutwirorera itigira go subscribe go turn on notification nigetha ria tuli koragwo aku upload video ugakorwo wa mbere kumirorera o nginya hindi iyo ingi. Ngai wa muoyo akurathime na akoige wega thie na wega na tigona wega stikagiria tukonana. Thank you so much na karibu tena kwa John J's Media. Tugaga impossible is for the unwilling. Thank you so much.